Akuwetwo ni ndege ya mbirarũ cia rĩera-inĩ cia bũrũri wa Kenya, munini wa President Kindiki akinyĩte kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Julius Nyerere bũrũri-inĩ wa Tanzania, kũrĩa anyitĩtwo ũgeni nĩ atongoria matiganĩte a thirikari ya Tanzania rĩrĩa arambĩrĩria icera rĩake bũrũri-inĩ ũcio. Hĩndĩ ya icera rĩrĩ, Kindiki atanyĩtwo kũnyita itemi kĩgomano-inĩ gĩa kwarĩrĩria ciĩgiĩ ũkinyanĩria wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere gĩtarũ-inĩ gĩothe kĩa Afrika, kũrĩa kĩgomano gĩkĩ kĩrĩa kĩũĩkaine ta Infra for Africa Forum kĩrarongoreria kũmũrĩka njĩra cia gũteithĩrĩria gĩtarũ kĩa Afrika gũkinyanĩria tabarĩra cia kĩrĩu cia ũthii wa na mbere. Nĩ kĩgomano gĩtanyĩtwo gũthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa thikũ 2 na gĩgũkorwo gĩkĩrehe hamwe atongoria a ngathĩ itiganĩte a mabũrũri ma Afrika o hamwe na aigithia, kũrĩa kĩgomano-inĩ gĩkĩ Kindiki atanyĩtwo gũtarĩria makinya marĩa bũrũri wa Kenya ũtacũkĩtie nĩguo gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Nĩ kĩgomano oho gĩtanyĩtwo gũteithĩrĩria bũrũri wa Kenya kũgucĩrĩria aigithia arĩa magũteithĩrĩria gũkinyanĩria kĩoneki gĩa thirikari kĩa bottom up kĩrĩa kĩaragĩrĩria mũno sekta cia ũkui, waki wa nyũmba o hamwe na ũtambia wa maĩ na thitima. Icera rĩrĩ rĩa Kindiki rĩũkĩte rĩrĩa andũ amwe makoretwo magĩcũrania kũrĩa arĩ, amu ndakoretwo akĩonekana hamwe na President William Ruto, na makĩria rĩrĩa akoretwo na mĩhang'o mĩingĩ thingira-inĩ wa iregi ya kwamũkĩra ikundi itiganĩte cia ageni. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.